Athuri aya marokete wabici-inĩ cia ũgai wa mĩgũnda thutha wao kuga maramũkĩrire marũa makĩũrio mathiĩ nĩguo makarorerwo taito ciao kana nĩ ikinyanĩire, marũa marĩa mekĩrĩtwo o nginyagia rĩtwa rĩa minista wa mĩgũnda Farida Kũrĩ. Na thutha wa gwĩkinyia wabici-inĩ ici makorete gũtarĩ mũndũ ũmetereire na gũtirĩ wa kũmatarĩria kĩrĩa gĩtũmĩte metwo. Gũtirĩ mũndũ ũramenya kana nĩtũgwĩtĩtwo kana aca, na gũtirĩ mũndũ wacoka gũtwarĩria gĩtwĩre na njĩra very conclusive atĩ tũtiĩtĩtwo. Director of Survey nĩ ageria communicate na Ministry of Lands at the house na information ĩrĩa heo erwo nĩ fake. That public notice was fake. Marauga nĩ magagĩtio o kũigana tondũ wa mũgũnda ũyũ, na rĩu gũtirĩ ũndũ mũndũ angĩka naguo ona marĩ na taito ciao mĩhuko nĩ tondũ nĩ kũrĩ na andũ marenda kũmatunya. Na bado mĩgũnda itũ nĩ tũragirio tũ transact nayo, ĩgekĩrwo thirikari igekĩra embargo tũtikahutie mĩgũnda itũ, na mũndũ no enda kũtũmĩra na njĩra ĩrĩa angĩkĩenda. Ũhũthĩri wa mĩtambo ya kĩrĩu ministry-inĩ ya mĩgũnda marauga nĩ ũndũ ũbatiĩ kũhĩmbĩrio na nĩguo mũndũ akamenya rĩrĩa kũrĩ na mũndũ ũngĩ ũrenda gũkungia wara mũgũnda-inĩ wake. Many of the Kenyans nĩ matete indo ciao through kũiywo, gũtunywo, na yathiĩ ĩgatuĩka nginya ona kũrĩa taito ĩrĩa mũndũ atunyanĩte nayo nĩ genuine, na rĩngĩ ona document ĩyo ndĩroneka. Gĩkundi gĩkĩ kĩrĩ na memba matanyihĩire 2,000 arĩa matoĩ kũrĩa magaitĩrĩrwo nĩ ngucanio cia mũgũnda ũyũ. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.